guo nao marekererio mwiri wa mwendwa wao onao mauthike, na riu ni mieri 3 kuma huruka na family kuremwo ni kuriha niguo mamuhurukie. Naitwa Joseph Karanja Muirore. Riu tukiona riu ni twatorio riu biu tondu na mbia iria irakionekana no kuhuthira turacihuthira tukiuga tukire uguo na tuikare uguo oria makenda mochari nayo tutiwe ni mbia cigana cikuo. Family ici cieri ni imwe gatagati ka ingi iria itigitwo na murigo wa marihi ma thibitari thutha wa guthie gwetha utungata wa urigitani thibitari-ini cia andu kiumbe, kuona methire utungata uyu thibitari-ini cia thirikari ukiaga gukinyanira. Yangu naitwa Moses Bogwa Kinyanjui, tugicaririo Kenyatta gukiaga, tugicaririo Kijabi gukiaga, mahinda maria thibitari yo yonekire iria kwahurirwo thimu gituika thibitari yo niyoneka noguo andu acio macokire makigaruruka biro iria yacokire giuka iyo niyo yaturemereire. Riu marara ruhi kuri andu a wendi mwega niguo makuithio murigo wa kuriha biro ici cia thibitari, kana thirikari kugacirithia mutaratara wa kurihira na kurugamirira a Kenya marihi ma urigitani, kuona kuringana nao mubango uyu ndunakinyaniria mwirigiriro wa family ici. Ni tondu percentage rigi iria irariha hari biru iria turarihio ni ukora no percentage nini. Uhoro uyu riria woka ni ati magakorwo mena uigiririki wa kuoya uhoro uyu na magateithia family. Wona ingira thibitari either ni ya thirikari either ni ya mundu kiumbe wagirirwo sa igaturihira. Handu-ini ha Inooro FM kuma kaunti-ini ya Kiambu, njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki. Na kuo kuria mwena wa Naivasha kaunti-ini ya Nakuru, family imwe iracungiriirie gutiria mathiko muthenya wa ira thutha wa kiriko mahetwo ni gavana wa Nakuru Susan Kihika gia kumarihira ngarama ya thibitari kwaga kuhinga family iyo. Yugite gavana mereire kumateithia kuriha makiria ma ciringi 600 ende nginya muthe wa ira rahingitie kiriko kiu. Ende afitha umwe thirikari-ini ya kaunti iyo ni ateteire gavana akiuga arakoretwo ambika mihango ya kwandikira thibitari wa KU kuria mwendwa wao akwirire niguo gukanja thire ucio toria mwandiki witũ Ann Ngige wa Nyamwara tumenyithia. Kiumia githiru hindi ya icera ria gavana mwena wa Naivasha, family ya Francis Kamau yariirie gavana na kumuria mateithiririe na akimerera ni akumateithiriria gutigirira biru ya thibitari ya 800 ni ya thengio. Nilisema SHA inafanya kazi, mkasema haifanyi. So for huyu SHA imelipa 244, from here nitashughulikia the 634,000. Na kumana na miario yao makigia mwihoko wa guthikana na makiambiriria gubanga mathiko, indi kiraniro giki gitina hinga na maracungirirwo gutiria mathiko macio maria marari mahanike muthenya wa ira. Niguo ndanyitire thimu kuma KU makinjera ni ndirabatarania thibitari, na gukinya thibitari niho manjirire muthuri wakwa ni auruka. Kamau ni andigira biro ira itangihota kuriha, ona family yake ndingihota. Kiraigera ateti mutwiragire maundu mothe, no undu akinya wa murimu mutigatwiragire tondu no mutume andu aingi mathie hathara nene. Werira mundu ndu hingia na ngoro ndukuhota ndukamwirire. Afitha umwe wa thirikari thiini wa kaunti ya Nakuru agitetera gavana na kuga family ino yahiukire gubanga mathiko gukuruhania ofisi ya gavana. Oriri gavana arakoretwo atiandikira thibitari wa KU na kuria mwanake uyu athengerio biro iyo. Riu family ino irendete ithiririo uria iguthika mwendwa wao, makiuga mwanake ucio ndari aciari. Uguo riu turahoya atongoria the Nakuru County, Naivasha na andu a wendi mwega moke guteithiriria family ino nigetha tuhote gucangithia mbeca ici muthenya wa fundraising ya Sunday aria Sera Center thaa 8. Handu-ini ha Inooro FM kuma Naivasha kaunti-ini ya Nakuru, njitagwo Ann Ngige wa Nyamo. Inooro shesheni hakuhe nawe. Tugitigana na icio ni ati speaker wa bunge ya Senate Amason Jeffa Kingi ni atogiritie mitaratara ya ukoria wa bururi iria gathikitwo ni President William Ruto. Kingi agathiririe mubango wa ũgima wa mwĩrĩ wa SHA akiuga ni ugunite family nyingi iria cirahehengete murigo wa ngarama ya urigiti. O ningi ni agithitie kene mwaho wa mũngethanĩro akiuga ndũrĩ na mũbango oro wothe ũngĩguna na gũtuithania mathĩna marĩa magomeire ya Kenya. Oigĩte agenda yao no kwenda gũkahamũrithia President William Ruto mwaka-inĩ wa 2027, ũndũ ũrĩa oigĩte no hinya ũkahanĩka kwaragia rĩ kũrĩa mwena wa Keses kaunti-inĩ ya Uasin Gishu.
Wakenya wote, ikiwa hujajisajili as a member of SHA, do it now. Manake ugonjwa hatujui utaingia nyumbani lini. Hatutaki ugonjwa uingie nyumbani, uuze ng'ombe zako ama shamba lako. SHA is there for you, SHA is there for me. Na hii yote ni bidii ya nani? Ya Mheshimiwa William Ruto. Sasa kina mama zangu na kina baba zangu wa Kesesi, hii mambo mazuri imefanyika ndani ya miaka 3. Je, tukimpatia huu bwana miaka 10, ni makubwa si makubwa atakuja? Hao wengine wanakuja na mambo yao sijui ya one term. One term haichemshwi wala haiongezi sima katika boma zetu. Ni mipangilio. Ukiuliza mipango yenu ndani ya agriculture, hawana. Mipango yenu ya elimu ni one term. Mipango yenu ya kilimo ni one term. Mipango yenu ya sijui sekta gani ni one term. One term is never policy. Lay policies and face William Ruto with concrete policies, not slogans ambazo hatuwezi kuzichemsha kama Wakenya na kushiba. William Ruto has concrete plans for this country. Tugitigana na icio ciĩgiĩ ũteti tũmũrekia ciĩgiĩ gĩthomo kũrĩa thukuru wa imwana wa Mũrũria kũrĩa Gatũndũ ya mũhuro nĩ ũhingirwo kwa ihinda kũrũmĩrĩra mũtino wa mwaki nyũmba-inĩ ya arutwo hwaĩ-inĩ wa ira, na aciari marokire kũgĩra imwana ciao na kũinũka nacio nĩguo kũhe mweke honge cia ũgitĩri gũtabania ũthuthuria wa kĩhumo kĩa mũtino ũcio. Thukuru ũcio ũrahingia mathukuru matatũ marĩa nyũmba cia toro ihĩte na kũhingwo rungu rwa kiumia kĩmwe gĩcigo-inĩ kĩu gĩa Gatũndũ ya mũhuro. Mwandĩki witũ Erũ wa Mwangi oima mwena ũcio na athikĩrĩria aciari. Hamarĩtwo njĩtagwo Charles Mwangi wa Mwogo, ndĩ mũciari gũkũ Mũrũria, na rũcinĩ rwa ũkĩa ũmũthĩ nĩ tũrokĩire message cia mwarimũ agĩtwĩra tugĩre ciana tondũ nĩ kũheite dormitory, na nĩguo tũgĩkire twaroka na twagĩkora ũguo nĩguo, na rĩu nĩ ciana twakĩnengerwo tũinũke nacio na tũtiũĩ tũgacoka rĩ. Okay, hihi nĩ mwarekwo muone kũrĩa kũhĩte na hihi hathara ihana atĩa? Mwarimũ ndanareka tuone tondũ tũkwendaga kuona nĩgetha ona mũciari tũkĩinũka tũkorwo tũkĩmenya hihi nĩ hathara igana atĩa nĩgetha tũgagĩbange, tondũ tũramenya kiumia gĩũkĩte nĩ egũtwĩta na tũrehe ciana na nĩ tũramenya no nginya twĩtio hathara ĩyo no nginya tũkĩrĩhe tũrĩ aciari. Okay. Reke tũkorwo tũkĩaranĩria na mũciari ũngĩ ta twĩre atĩrĩrĩ, gĩthagathago kĩrĩa kĩgũmĩire mathukuru ma Gatũndũ ya mũhuro rĩ, nĩ mũrarigwo kiumanĩte na kĩna no mwende hihi ũtongoria wa gũkũ ũkorwo ũkĩyumĩria nĩgetha kuga nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere? Nĩ thengio. Ũndũ ũyũ nĩ ũtũmakĩtie mũno tondũ tũgĩthikangĩrĩria, niĩ ngĩigua hakwa ndambire kũigua mũhuhu nĩyo yarĩ ya mbere, na thutha ũyũ nĩ hacinangĩte Mũrũria ndaigua tarĩ ya kana, no ndaigua ngĩracinire hwaĩ itaramenya rĩtwa rĩo rĩtagwo atĩa. Koguo ithuĩ ta aciari tũrĩ amaku tota ithuĩ tũtingĩeciria atĩ Mũrũria no makorwo magicina. Koguo ndigwĩciria he mũciari ũtareciria Gatũndũ nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere. Ndeto ĩno nĩ ũrona ta kũhinga arĩa maraka kĩgeranio gĩa gĩbũrũri mũico-inĩ wa mwaka ũyũ? Nĩ kũmahinga. Ta rĩu ni mwana wakwa form 4 na onake mwenyewe aranjũria mam, ikifika hapa sasa mimi nitafanya nini? Koguo mũciari wothe mwana wake nĩ egũkorwo affected. Ta rĩu niĩ nĩ ndainũka na wa form 4 tũrĩ na arĩa angĩ, ona tũtikĩũĩ tũgacoka rĩ kana gũgũthiĩ atĩa, na definitely ciana icio na cienja nĩguo gũkoragwo gwĩ kũru mũno, koguo nĩ mekũhĩngĩka. Tũkiuma kũu Kiambu tũingĩre kũrĩa Naikuru kũrĩa mĩhang'o ya ũkui nĩ ĩthararĩte barabara-inĩ ya Naikuru gũthiĩ Njoro na Salga mũciĩ-inĩ wa Naikuru kũrũmĩrĩra ituĩka rĩa aciari hakuhĩ na mũthiũrũrũko wa Everend ahũthĩria barabara ĩyo moigĩte rĩrĩ nĩ ituĩka rĩa kerĩ kũhanĩka rungu rwa ndukũ ithatũ magĩkwo mbura nene ĩrĩa ĩkoretwo Naikuru nĩwe ĩcangĩire hathara ĩyo, na rĩu marĩ na rũhonge rwa kĩniha na thirikari ya kaunti ĩyo gũcaria kĩhonia gĩa gũtũũra nĩguo kũgitĩra matuĩka makĩria kũhanĩka. Robert wa Maina nĩwe mwandĩki witũ kũrĩa mũciĩ-inĩ wa Naikuru. Wagagu mũnene nĩguo ũrĩ mĩrĩ-inĩ ya aikari na ahũri biacara itũũra-inĩ rĩa Soilo na Everend icigĩrĩra-inĩ cia mũciĩ wa Naikuru kũrũmĩrĩra ituĩka rĩa tĩri rĩrĩa rĩatũrĩte nginyagia barabara nene ya kuma mũciĩ wa Naikuru kwambata Njoro na Salga kũrũmĩrĩra mbura nene ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere na kũringana. Pale hivyo kulitokea shimo in which walikuja wakafunika, kwa ruta na wakatokea shimo wakaruta na wakafunika, na hapo katikati tukiona kuna matane in which hata wanaweza toa kamera uangalie stand zimeelekea pande gani. Si lazima wao ingie pande ndani, lakini watoe kamera waone kamera tande zimeenda mpaka umbali wa gani, kama zimetokea wapi. Hiyo ndio itakuwa suluhisho hapa. Kukuja kufunika si suluhisho, waangalie kitu imeelekea pande gani, ndio watu kama kuna watu wako hiyo tunnel wahamishwe. Sisi tuko na hofu ya watu. Aikari mafuroti-inĩ marĩa marĩ hakuhĩ na harĩa ituĩka rĩrĩ rĩonekanĩire
matige magĩikara na wagagu kuona rĩerekeire kũrĩa manyũmba mao marĩ. Guoya wa mũingĩ wa Naikuru ũrĩa matuĩka maya merekeire kuona mbura no ĩrathiĩ na mbere na kũringana. Sisi mainjinia ndio wanafaa wajue hii tunnel imeenda hadi wapi. Kama imeenda kwa hizi manyumba ziko hii side nyingine, waanze kuambia watu wahame. Juu hatujui hii tunnel inaweza leta madhara gani. Kwa niaba watu wajaribu kujua shida hii tunnel ni nini. Alafu hii ni main, hii ni barabara, hii ni highway. Kuna matransit zimebeba mizigo nini. Transit ikipita pale na mzigo asitanguka hapo ndani, itasink. So wajaribu kuangalia. Muthenya wa iyo thirikari nene, thirikari ya kaunti ya Naikuru ũndũ ũmwe na rũhonge rwa kũramata barabara nene bũrũri-inĩ Kenya matindire ituĩka-inĩ rĩrĩ magĩkindĩra mahiga gũtigĩrĩra hatirĩ na ũgwati. Ĩndĩ muthenya wa ira mahiga maya marawamerio nĩ matuĩka maya na gũtiga mĩhunguru mĩnene ya marima ũgwati. Walikuja wakaziba na mawe, wakatuambia kwamba kila kitu iko sawa, wananchi wasikuwe na wasiwasi na magari ziendelee kupita. Leo nimekuja nikapita hapa kuangalia, nikapata inaendelea kucrack. Kaangalia the other side huko kwingine, nikaona bado kuna crack inaendelea. Kuna watu walikuwa wamekaa hapo kando, nikawaambia hii haitafika jioni kama haijaanguka ndani. Sasa tunashindwa. Hii county government wanatuhakikishia kwamba kila kitu iko sawa na uhai wa binadamu ni kitu ya muhimu zaidi. Saa hii inafanyika mchana na kama ingekuwa inafanyika usiku. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma itũra-inĩ rĩa Soilo mũciĩ-inĩ wa Naikuru. Rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina. Inoro mĩaraho ũrathiĩ na mbere gũthikĩrĩria mohoro ma Inoro FM. Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Tũtirihire kũrĩa ũkabi-inĩ kũrĩa ene ngari cia ũkui wa mũingĩ marenda mbunge ya bũrũri ĩhĩke kũhĩtũkia ndereti ya watho ĩrĩa mendekithĩtie kũramata na kũgacĩrithia wĩra wao. Mendekithĩtie kambuni cia insurance igathĩkĩrwo watho mũritũ wa gũciherithia wona ciang'athia kũrĩha ngarama ya hathara kũrĩ ngari ciao. Moigĩte kambuni icio ikoragwo na ciĩgwatio nyingĩ cia gwĩthema kũmarĩha ona thengia mamirioni ma mbeca iria marĩhagĩra kũgitĩra ngari ciao marĩtia marĩ kũrĩa mwena wa Kiserian Kajiado. Toria Wacuka wa Kĩarĩ aratũmenyithia. Arĩ ta njĩra ĩmwe ya gũtigĩrĩra rũhonge rwa ũkui wa ngari cia mũthemba wa matatũ nĩ rwagacĩrithio kaunti-inĩ ya Kajiado, anyitĩte itemi matiganĩte gĩkundi-inĩ kĩa AMTO magomanĩte mwena wa Kiserian kaunti-inĩ ya Kajiado nĩguo kwarĩra mĩtaratara mĩrũmu ya kũgacĩrithia ũkui sekta-inĩ ĩno. Na ta ũrĩa Wacuka Mathenge, mwandĩki mũnene wa ene ngari cia ũkui wa matatũ AMTO gũkũ bũrũri-inĩ aratarĩria, maya mothe nĩ gũtigĩrĩra mũthii nĩ akenerera motungata make ma ũthii matatũ-inĩ. Tuoguo no nginya turute wĩra hamwe ta andũ a Kajiado, ta ahũri biacara ya matatũ Kajiado. Mwĩhoko witũ ũmũthĩ umate, ũrũmwe ũyũ witũ nĩ ũgũtũma tũrute wĩra hamwe na tũhote kũruta arĩa matangĩkorwo makĩruta wĩra wega, na tũhote gũkorwo tũkĩnyitanĩra pia na thirikari nĩgetha andũ aitũ matigakorwo na mathĩna mbalimbali, na ithuĩ tũhote pia kũhe discipline aruti aitũ a wĩra ta matereba na conductors na aruti a wĩra SACCO arĩa me bara nĩgetha ona abiria nao makorwo na haki yao ya kũhota gũkorwo na ũkui mwega, mũndũ akamenya kũrĩa umire nĩ agũthiĩ na nĩ agũcoka wega. Na arĩ ta njĩra ya kũhũrana na mathĩna maingĩ marĩa makoretwo makĩgũmĩra sekta ĩno, Kucian Muchiri ũrĩa nĩwe mũikarĩri gĩtĩ wa AMTO gũkũ bũrũri-inĩ augĩte nĩ matwarĩte mendekithia ma watho mbunge-inĩ nĩguo kũgĩe na watho wa kũhũrana na mamwe ma mathĩna maya. Twĩna mũswada wĩ mbunge ũrĩa tũrahoya mbunge ĩrore na ihenya nĩgetha tũtige kũnyamario nĩ insurance companies iria iregete kũrĩha claims citũ na auctioneer arĩa marataha ngari citũ nginya mategũtũhe notice ya kwĩna macira marathiĩ na mbere na mawakiri manyitanĩte kũrehe ungumania magoti-inĩ na gũtaha andũ aitũ. Koguo ithuĩ ta Association of Matatu Transport Owners tũnyitanĩte haha Kajiado nĩ tũrũgana tũkũnyitana na the entire country for county icio ingĩ nĩgetha tũhote kuhurana mbara ĩno na ku make sure ungumania nĩ wathira na claims citũ nĩ ciarĩho na maceria arĩa marendeka macenjio nĩ megũcenjio nĩ mbunge ĩno tondũ andũ aitũ nĩ macabĩte mũno. Ngĩribotera Inoro FM kuma Kiserian kaunti-inĩ ya Kajiado, ngetwo Wacuka wa Kĩarĩ. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Ini ule wa
warĩa cabaci ona kana ngima kwa mũndũ ũkaigua itarĩ na mũcamo mwega ona kana ũkona mũtu wĩihũire hangarata, Palea Millers rĩu makũreheire Lea Premium Maize Flour na Lea Premium Wheat Flour. Ĩno nĩ mĩtu ĩthondeketwo na ũbacĩrĩri mũnene na ĩkũheaga cabaci horo ona ciĩna mũcamo mwega. Kũmenya maingĩ megiĩ mĩtu ya kuma Palea Millers, nyitanĩra na Jeff Kuria o rũcinĩ tũkĩhagaria. Kanitha wa PCEA Milimani South Presbytery, Karen Central Parish na family ya ndungata ya Ngai Mũturi wa Mũirũ nĩ maragwĩtĩra igongona rĩa kwamũrwo kwa Reverend Mũturi wa Mũirũ rĩrĩa rĩgakorwo PCEA Karen Church, Karen Shopping Center kũrigania na The Hub. Nĩ Jumapili ĩno ya tarĩki 7 mweri wa 9 kwambĩrĩria thaa 3 cia rũcinĩ. Na ithuĩ ceceni ya Inooro FM twĩna gĩkeno tũgĩkũngũĩra kwamũrwo kwa ndungata ya Ngai Mũturi wa Mũirũ, na nĩ ũndũ ũcio ithuothe mũthenya ũyũ mũnene tũgathoma gũkũ PCEA Karen Church kũrigania na The Hub. Nĩ ũgoka tũrahe mawĩko ma Jehova. Nĩnjũĩ nĩ kũrĩ hĩndĩ ũkinyagĩrĩra ũkagĩa stressed, cigakũingĩra ũkarigwo no ũgũkomba tondũ nĩ ũrabatara ngombo ya naihenya, ũkahũrĩra andũ arĩa othe makũrigicĩirie magũteithie na ngombo ya naihenya, othe magakwĩra no, kana magakwĩra ndingĩhota. No ndũkamake, nĩwona thimũ ĩyo yaku ya guoko nĩ ũgũkorwo ũkĩhota kwamũkĩra ngombo ya naihenya kuma gwa Zenka. Nyitanĩra na ithuĩ team Kũiyũria, Jomo wa Nyathira na niĩ Joy wa Macharia tũkũmenyithie megiĩ Zenka. Tupatane. Right, rĩu ndĩrenda tũikaranie nawe mathaa mangĩ merĩ rĩmwe na ndagĩka cigana 38 eni 1 hour 38 minutes more o haha mĩtambo-inĩ ĩno ya Inooro. Nĩgetha rĩu tũkĩingĩre thĩinĩ wa tabarĩra ya gũcina kuma rĩu nginya mathaa ma thaa 9, nĩgetha hau kumanagia na hau tũkĩnyitana na mũndũ gwĩtwo General Shohi wa Itha Faith. No ngũikara ngĩkũririkanagia 1212 nĩgetha ndũgake kũigua andũ no maũndũ mega marona na ndũramenya kaĩ kũrathiĩ atĩa, ta rĩu ũtinde ũkururanĩtie na ma shopping anga nĩ nakũ, na hĩndĩ ĩyo andũ rĩ